Moses Kuria aya kurara thero kwa ihinda ria thikũ ithatũ etereire gũgakinywo igoti Jumatatu yũkĩte thutha wa igeria ria mawakiri yake ria kwenda igoti rimurekereria kuringa ihiga. Kuria akinyirio ruhonge-inĩ rwa uthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ mwena wa Kilimani na thutha ũcio atindĩkwo nginyagia thero ya ceceni ĩyo thutha wa Joyce Wanja kwandĩkithia ndũmĩrĩri akiuga atĩ Kuria nĩ amũhũrire rũhĩ mwena wa ũmotho rĩrĩa erĩ aya mokĩte kwa Inooro TV kũnyita itemi tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩthĩmbĩ mweri mũhetũku. Moses Kuria ndananyitwo nĩ ũndũ wa kĩrĩa atĩ nĩ ahũra mutumia ũngĩ na kũu Kiambu. Moses Kuria anyitwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ araria ũhoro wa BBI, nĩ arageria kwĩra thirikari tũtigei wana ũyũ, twarie ũhoro wa kahũa, twarie ũhoro wa iria, twarie ũhoro wa bũrũri. Moses Kuria aingĩrĩte njera maita maingĩ no ko gũkĩra marĩa naingĩra mũkawa, koguo kũmũrehe gũkũ mũtigeciria nĩ mũramũtica na mũtigecirie kũrĩ andũ mũratica kũmanyitanyitaga. Tuwe tayari to pay any price, matigecirie nĩ megũtwĩkĩra guoya tondũ gĩko yakiugire guoya ũtũragio kĩa mũciĩ, no ko nĩ guoya ũrĩa ũkoretwo na andũ utumite bũrũri ũingĩre thĩna-inĩ ũrĩa twĩ naguo bũrũri. Marũa maya marĩa mandĩkĩirwo ndagĩtarĩ wa borithi nĩ ceceni ya borithi ya Kilimani tarĩki 10 mweri wa Dithemba mwaka mũhetũku maugĩte atĩ Wanja nĩandĩkithirie kũhũrwo rũhĩ mwena wa ũmotho na borithi mendaga kũmenya kana nĩma arĩ mũgũthe. Nĩkĩ kĩratũma we anyitwo handũ ha borithi ĩrute wĩra wayo ũrĩa yagĩrĩire wa gũtuĩria kana gũthuthuria complaint cierĩ o mũndũ arehe aira ake na ndaigua nĩ mwaria na aira arĩa marĩ studio ya Kĩrĩthĩmbĩ. No kĩrĩa atongoria amwe na mawakiri a Kuria mareyũria nĩ kĩrĩa gĩtũmĩte maabitha a borithi mo ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe magĩkamwĩta kwandĩkithia ndũmĩrĩri kuona we ndarĩ hĩndĩ arĩ orio ona kana akerwo eyumĩrie. Nĩ ahũrire report o borithi oro ĩno mweri 12 December, mũthĩ nĩ mweri 10, koguo anyitwo mweri ũmwe thutha wake kũhũra riboti nake complainant ucio uratuma nyitwo nake nĩ ahũrĩte report o gũkũ. If Moses Kuria clearly assaulted someone, give him a police bond. It's simply an assault. Then have him in court on Monday. I mean, you arrest Moses Kuria at 8 a.m. in the morning. You refuse to present him to court at 9 a.m. when the courts open. You hold him until, whatever time that you want. The OCS who is in charge of the station does not have powers. Ica ikuhĩ Kuria akoretwo akinyita mbaru munini wa President William Ruto na itanya rĩake rĩa gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president na arunake marauga mũrũgamo ũyũ wake wa kĩũteti nĩguo ũramũrĩa. Angĩkorwo mũndũ wĩcirĩtie nĩ ũkũhũthĩra intimidation kana gwĩkĩra andũ guoya kana gũtinda ũgĩtwenderia guoya, caria wĩra ũngĩ. Kuria erĩgĩrĩirwo gũgakinywo igoti-inĩ Jumatatu yũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariuki.